Ĩyo nĩ accident yoneka oro nini highway 119 Triple G Industry Park itenero rĩayo, no nĩ ĩronania gũtirĩ mũndũ wakĩgĩa na nguraro. Nĩ ngari nini ciahĩngĩcana oro hau bara-inĩ, na ũrĩa kiuma ĩyo nini no arakĩgeria kũrorwo na nĩ aroneka ndakĩrĩ na thĩna, tondũ thirikari ya gũkũ nayo nĩ ĩgĩteng'eraga oro na ihenya. Ĩrĩa nĩ ngari ya kũgitĩra, mwaki ũrona nĩ ngari ya kũhoria mwaki ya marĩgĩtarĩ, na angĩkorwo akĩrĩ na thĩna mũnene agagĩteithĩrĩrio. Nĩ marutaga wĩra mũno, tondũ rĩu gũkũ nĩwona ngari icio ciothe cia thirikari ci wĩra-inĩ wa ũrũgamĩrĩri wa accident ĩyo, na nĩgetha hatikagĩe ngari ĩngĩ ĩngĩgĩa na mũtino. Nĩ wĩra mwega wa thigari cia Amerika kana thigari ya Amerika cikĩrutaga. Nĩ maroneka no maratiritwo na gũtirĩ mũndũ ũroneka wĩna nguraro njũru, nĩ wĩra mwega mararuta. Nĩkĩo ngari ĩyo nini nĩyo ĩrakĩrorwo kana arĩa makĩrĩ ho makĩrĩ na thĩna, nĩgũthimwo marathimwo, na nĩ tũra hope all the best, na thutha wa ndagĩka nini nĩ megũkĩrĩkĩrĩrio gũcekwo. Mathĩna ma mabarabara matikĩagaga, gũtionekaga mĩtino ya mũthemba ũcio, na thirikari nĩ yũkaga na ihenya nĩ ũndũ wa kũgiria kũhingũra jam barabara, tondũ nacio ngari ikĩrĩ oro nyingĩ, arĩa makageria control ngari. Ĩroneka gatagatĩ ga Triple G Garage. Hau itonyero rĩa Triple G Garage nĩyo, na nĩtũgwĩciria gũtirĩ nguraro nene ĩroneka. Thirikari no ĩrakĩrũmbũyania na ũhoro ũcio kũ make sure maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega kũrĩa mĩtũka-inĩ, na mekũhutanĩtie na ngari ingĩ igĩrĩ ci haha. Ngari ĩyo ndune ĩyo nĩ ĩmwe ya gũkorwo ĩ mũtino-inĩ ũcio ĩyo nĩyo yahĩngĩcana na ũngĩmĩtuĩria harĩa mbere nĩ ĩhutie, na ĩno ĩngĩ ciumanĩte thutha rĩu ndinakĩmenya kana ciuma oro rĩmwe na arĩa maragĩthondekwo. Wega nĩ gũkorwo hatikĩrĩ mũndũ wĩna thĩna. Thengiũ, ngai na wĩra wega.